Nĩ mũthenya wa Kiumia mwena wa Githurai 45 kũrĩa ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu atũngirio marũrũ nĩ aikari na onjoria agĩkora akĩingĩrĩrwo makiuga nĩ matiganĩirio thutha wa ciĩranĩro nyingĩ cia maũndũ marĩa egũkorwo akĩmekĩra. Kuona ihinda ta rĩrĩ kũrĩ na mbura thoko-inĩ ya Githurai ndĩrorekaga kumana na ndoro na maĩ ma gĩko kuona mĩtaro ya maĩ maya nĩ yathingũkire ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie agũri kũnyiha na gĩkĩro kĩnene. Kwĩna gĩko kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa yurĩte. Sewage nĩ ĩtuĩkanĩirie gũkũ na nĩkuo irio igĩkoragwo, nĩkuo twendagĩria mbembe. Ona customer nĩ irarega gũkinya gũkũ nĩ ũndũ wa sewage ĩno, ona matingĩhota kũingĩra gũkũ, ona nĩ mũrakĩona, koguo nĩ tũkwenda tũthondekerwo kũndũ gũkũ thoko. Jane Muthoni na ũrĩa nĩ mwendia wa mbembe thoko-inĩ ĩno akiuga kumana na gĩko kĩrĩa kĩrĩ thoko-inĩ ĩno nĩ makoretwo makĩrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Maya matikoragwo me maĩ ma mbura, makoragwo me sewage. Na nĩ tũrwaraga mũno, tũkarwara homa, tũkarwara malaria. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteywo gĩko kuma itũra rĩrĩ, kĩara kĩrĩa kĩrĩ harĩa habangĩirwo gũthondekwo gĩcukĩro kĩa ngari cia ũkui ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra. Nduka ciothe gũtirĩ nduka ĩtarĩ na ngi nĩ ũndũ wa takataka. Takataka ĩno no tũmacukumire tũhũre thimũ ithuĩ enyewe tuge nĩ kũranunga. Kuona thirikari ya Waititũ nĩ ĩmarekereirie thengia ya makaya kwa ihinda, onjoria hamwe na aikari nĩ morĩtie thirikari nene ĩrũmbũiye makaya mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wanja.